Mathaini ma kiroko ceceni-ini ya mugithi ya Mombatha, atongoria a ikiro ngurani uro mwena muingi mekurokete riria mara ateire nyina gitumi kinene ari gwikira wira kurugurio kwa reri ya kiriu uro mwena mugithi wa gukua andu kuma Mombatha nginyagia Nairobi. Na thutha wa ihinda ritari coho, mutongoria wa bururi na munini wake mekinyia ceceni-ini ya Mariakani kuria manyitirwo ugeni ni aini a nyimbo cia unduire. Na riria ihinda ria kwaria ciegie waki wa reri no rikinyire, mutongoria wa bururi ni agathiriirie waki wayo akiuga riri ni itashukia rimwe mbere thiini wa ruhonge rwa ukui guku bururi-ini. Today, 122 years later, despite again a lot of criticism, we now celebrate not the Lunatic Express, but the Madaraka Express. That will begin to reshape the story of Kenya for the next 100 years. No ona kuhana roguo mutongoria wa bururi ni arutire mukana kuri andu aria mari na matanya ma kuiya cuma cia reri ino, akiuga ati urio kunyitikana arituagirwo kinyonga, akiuga ni ehariirie gwikira kirore kia mundu ta ucio gukorwo akiuragwo. Nataka nitangaze leo ya kwamba wale ambao watahukumiwa kwa sababu ya kuharibu mali ya Wakenya, kuharibu haki ya watoto na watoto wa watoto wetu, nasema Mungu nisamehe, lakini hawa ambao watahukumiwa nitaweka kidole wanyongwe. Na ona mbere ya mambura makuruguria reri ino matakinyite muthia, andu atano aria marekwirwo guthukia reri mwena wa Kwale ni mekinyirio igoti-ini magikuruhanio na guthukangia reri. Mucirithania Emmanuel Mutunga ni etikirire ihoya ria mwena wa thitango ria kwenda ekwirwo acio mahingirwo thiku 14 uthuthuria ugithie na mbere. Kiuria kinene ni hihi watho uyu ni ukwambiriria kurutithio wira. This court has granted the prosecution and the police 14 days of complete investigations. The suspects will be brought to court on the 14th of June 2017. Oho mutongoria wa bururi ni anireire kuguithio kwa marehi ma mugithi kirathi gia thi nginyagia ciringi 700 kuma ciringi 900. Mugithi uyu utanyitwo mwananchi wa kawaida awe anaweza apande hii reli kutoka Mombasa kwenda Nairobi na asilipishwe zaidi ya shilingi 700. Mugithi uyu utanyitwo gutafanagia thabari ithatu o muthenya okuwete athii matanyihiire 1,200. Thutha wa kuruguria reri ino, mutongoria wa bururi ni atongoririe a Kenya thiini wa thabari kuma mucii munene wa Mombatha guka guku mucii wa Nairobi. Na muthia thabari yatirihirwo ceceni-ini ya mugithi ya Nairobi South iria iri mwena wa Syokimau. Nima thabari ndaya yambagiriria na ikinya rimwe. Andu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wadurwa.